Ndeto ya kĩeha yakorwo ĩkĩhanĩka na yakorwo ĩgĩkinyĩra Akenya mũthenya wa ũmũthĩ orĩrĩ Njambi Koikai Fire Mama akũhurũkagio. Njambi passed away a few days ago na Akenya makoretwo magĩcakaya the Reggae Show host kuma rĩrĩa agĩkorirwo akĩhurũka. We saw Kenyans coming together in large numbers gũkorwo magĩetha ũteithio wa mbeca nĩguo gũkorwo magĩ-clear medical bill ya Njambi and also gwetha ũteithio wa her final journey as she was laid to rest. Muthenya wa ũmũthĩ Kenyans makorirwo magĩtaũkwo nĩ ndeto ingĩ cia kĩeha kĩnene, ndeto ciĩgiĩ Njambi Koikai's dad who was not seen during her burial, na magĩkorwo magĩtaũkwo atĩ he passed away. It has been revealed that father to Njambi Koikai passed away muthenya ũyũ Njambi was being laid to rest. Ndeto ciatiga Kenyans na kĩmako kĩnene mũno kuona muthenya wa ira Njambi's dad nĩ arakorirwo akĩhoya mũhera kũrĩ his daughter Njambi kuona he was not a part of her life as she was growing up, kana rĩrĩa aragĩthiaga through ihinda rĩrĩ iritũ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ ũragĩkoretwo ũkĩmũgũmĩra gwa kahinda. Njambi was brought up nĩ cũcũ wake and her mother kuona his dad was not part of her life as she was growing up. He has passed on the day of his daughter's burial na nĩ ũndũ watiga Kenyans na kĩmako na kĩringa kĩnene mũno. It is not confirmed how he passed away but it is alleged atĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida nĩkĩo gĩacũngĩrĩria gĩkuũ gĩake, gĩkuũ kĩa Njambi Koikai's dad. Ndeto ciakorwo igĩkinyĩra Akenya na ciamatiga na kĩriga kĩingĩ na wagagu. Nĩ ndeto tutagũtenderithia makĩria twaciaria torĩa ciatũkinyĩra. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ. Tũcemanie na wa next one.